Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũmemerekia wa kũrĩa gwa KTN Mûthoni wa Mûkiri nĩonania wendo wake kũrĩ mwendwa wake SH0CK kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ makorete erĩ aya na makĩria mũthuri wake ũrĩa ũkoretwo agĩtrend mũno gũkũ social media thutha wake gũkorwo akĩ-expose nĩ mũheani ũmwe wa cai. Kũratuĩka mũthuri wake SH0CK ena mwana na mũhiki ũngĩ na he does not take care of mwana ũcio. Ndeto icio irakorirwo ikiheanwo ni blogger ũgwĩtwo Obare. Ndeto ituthũrĩte gĩcanjama gũkũ nenda-inĩ na gũtũma andũ makorwo makĩyumĩria na ndeto itaroĩkaine cia mũthuri ũcio wa Mûthoni wa Mûkiri. Mûthoni nĩ legally married kũrĩ Isaac na nĩtuonire magĩka ũhiki warĩ mũgemu mũno na ica ikuhĩ nĩ marakorirwo makĩrathimwo na kana kao ka mbere hamwe. Na ĩrĩ ta njĩra ya kuonania atĩ she is proud of her husband na she is supporting her husband na she is holding her husband hands. Maũndũ maya mothe magĩthiaga na mbere. Mûthoni nĩ agĩkorwo agĩshare mbica marĩ hamwe marĩ erĩ acio makĩhũrĩtwo mbica ya studio, mbica ng'emu mekĩrĩte matching outfit gĩkala na outfit makĩhananĩtie, na Mûthoni agĩkorwo akiuga atĩ nĩ mahana wega mũno na uga atĩ soon she will be framing mbica ĩyo nĩguo kuonania ũrĩa makĩhana wega makĩrĩ hamwe. Nĩ ndeto ciagĩkorwo igĩkinyĩra aingĩ gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ Mûthoni wa Mûkiri na mũthuri wake Isaac, and she still shows her support kũrĩ mũthuri wake. Ihinda rĩrĩ andũ marakĩgeria kũnyagania ndeto cimegiĩ kana ciĩgiĩ mũthuri wake na maica make mahau mbere ya makĩhikanĩtie. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.